Ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira nĩguo rũhonge rwa ũgendi rũkoretwo rũkĩyũkĩrĩria no rũtanarĩkia kũhanda magũrũ maruo rũrathingithio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya kũng'athĩria thirikari nĩ mũng'ethanĩro. Minista wa ũgendi Penina Malonza akiuga ciringi mbirioni 65 nĩyo hathara ĩrĩa rũhonge rũrũ rũtũngĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Wakati hii maandamano ilikuwa niliweza kupoteza bilioni 65 katika utalii, na sasa mnaona vile utalii umeweza kuinuka. Kwa hivyo ningeomba Mheshimiwa Raila akaweze kuridhika na achukue nafasi yake katika opposition kama opposition leader ili aweze kusahihisha hii serikali inapoenda vibaya. Akiarĩria kaunti-inĩ ya Makueni, Malonza augĩte ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũhotete kũrĩha ciringi mbirioni 42 kũrĩ aikari a Makueni arĩa mahutĩtio nĩ hathara ciumanĩte na tharĩkĩra cia nyamũ. Ciringi mbirioni 1.1 ikĩigwo keheri-inĩ kũrĩha hathara makĩria na makĩria kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya tharĩkĩra cia nyamũ. Kaunti yetu ya Makueni nimeweza kuwalipa milioni 42 za compensation. Wale watu waliliwa mashamba yao, wale watu waliuliwa, na niweza kulipa hiyo kwa miaka hata ya 1990s nikaclear yote, lakini kuanzia mwaka wa 2014 hadi 2019 nimeweza kulipa hiyo malipo yote, ijapokuwa mengine sijalipa yote kama ya vifo. Nimeweza kulipa milioni 1, lakini kila wakati nikipata, kwa sababu nilitaka kila mmoja aliyepoteza mtu wake akaweze kulipwa, kwa sababu kifo ni kitu kizito zaidi. Rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra bũrũri ũtonga mũingĩ wa mbeca kuma kũrĩ agendi na makĩria a kuma nja wa bũrũri. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.